Kumana na bara cia kimucii iria ciongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini kuria atumia na airitu makoretwo makihinyirika na gikiro kinene. Atumia ni moritio gukorwo makihuha coro na kwanirira riria matungana na maundu ta maya, kuona aingi makoretwo magikira. Akiaria thutha wa gucemania na gikundi kia Growth Kenya kiria muroto wakio ni guteithĩrĩria atumia aria maragerera mathina megiĩ haro cia kimucii, murugamĩrĩri wa atumia bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu ariwe muikarĩri gĩtĩ wa kiama kia atumia bunge-inĩ ya bũrũri Kĩgũpa Gathoni wa Mũcoba ni oritie atumia aya kuhuraga riboti ya naihenya riria macemania na haro cia kimucii, kuona riria makira no mekore hatĩka-inĩ ona ningĩ makorwo makigerwo ngero. We need to actually encourage our voters, our citizens, to speak out. Our children to speak out. Our men who are being battered today to speak out. That is the slogan. Otherwise, keeping quiet is making them become the object and victims of that violence. Slapiwa leo, but because he has bought you a car, unasema wacha tu nikae na hiyo slap nimepewa kwa sababu amenipatia gari. That is bargaining. Wakahinda gaka wa Mũcoba ni atemanitie mutaratara bunge-inĩ uria utanyitwo kurumia watho wigie bara cia kimucii, guku akihinyĩria ati aria manyitikana makiuna mawatho maya makagaga kuheo kamweke ka wira thirikari-inĩ oro ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia thirikari. Anybody who has ever raped, assaulted, and there is proof and evidence, we want to blacklist them so that they will never get a certificate of good conduct again. They will never be employed in the public service again. They will not be caregivers of the people that they are molesting and assaulting. When you take exhibit, daktari kuandika ripoti na irudishio kwa polisi, it will only take 2 days. Hiyo ni sheria nimetengeneza. Mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo Wanjikũ wa Kibe ũrĩa onake ararĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ oritie atumia arĩa maragerera mathĩna ta maya ihiko-inĩ makorwo makĩyumĩria na kwĩyaria nĩguo kũnina ciĩko ta ici kaimana. You realize there are so many cases of violations. Women and even boys and men are being violated, but because it is so heavy on you to be able to go and explain, then it is a challenge. And you know, our system and even the acts, the sexual offenses act and all that, the burden of proof that actually you have been violated, in most cases, is on the victim, true or false. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kia Growth Kenya nĩ kĩhinyĩrie kanitha kwĩyumĩria na kwarĩrĩria ũhoro ũyũ, kaunti ya Kiambu ĩkĩrĩkana atĩ ciĩko ta ici nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Such actions are demonic, evil, illegal, and totally unacceptable. While the group leadership has denied the claims, these allegations are alarming, and we are yet to see any investigations on these practices on women's bodies. Ngĩribotera Mzalendo TV thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.